Nitwacokereria mwiroreri ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithui rutingire ikereka-ini ritu ria keri ria gikujo gitu kia Mohoro. Aciari a thukuru wa muthingi wa Munyuini na uria uri gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Mohoro ni makoretwo makimenereria urugamiriri wa thukuru uyu makiuga ati ni ukoretwo utegutereba thukuru ino na njira njega kuona ati maumirira ma kigeranio marari moru makiria maugu aciari ni mamenereirie mwarimu munene wa thukuru uyu niwe Kafi ni undu wa uhuthiri muru wa mbeca cia thukuru uyu na muno iria ikoragwo ikiumana na wendio wa macani maria mari thiini wa mugunda wa thukuru-ini uyu. Mwandikito wa Mohoro niwe Muiruri John Mo reke atuthingatire riboti ino na njira ngindiriku makiria. Shida moja kubwa sana kwa sababu performance ni matuko ya maciari ya thukuru wa muthingi wa Munyuini ward-ini ya Ndarugo Gatundu ya Mohoro makenda mwarimu munene wa thukuru ucio arutwo thukuru-ini uyu kumana na utongoria wake muru hamwe na arutwo gukoro makigwa igeranio cia KCPE. Mwarimu uria wiko ni turona no utumite githomo kigwe ucio aciari ona magioka megukita matari na imani nake na kio mandikite marua na makoiga matirĩ na imani na mwarimu ucio na ona gwatuĩkĩte kwathiĩte by that 1st January akorwo athiĩte. Aciari aya ningi mokiririe murutani munene uyu makiuga akoretwo akimetia mbeca hatari uthii wa na mbere ukoretwo ukionekana thukuru-ini uyu. Wito wari thukuru kugwa muno aciari kuhinyirerio na gwitio mbia nyingi na thukuru ina macani ni nyitaga bonathi alafu no turetio mbeca cia activity ciringi 300 tuteithio ndungi uria githomo kingiukira tondu twarora thina na ti arimu ni head teacher na kamite iria rari tungikama mathabu ma ciari aria mekuona ngiri tukona mbeca icio no nyingi tondu bata wao maraiga ati no cia kuriha arimu ithu tiri turatharirio no mathabu macio wega tumenye. Mwena-ini wake mwarimu munene wa thukuru uyu KIBE ni areganite na riboti iyo akiuga utongoria wake ukoretwo uri wa kuheka gitio. Ngina ringi no njuge ni tukoretwo ta challenges especially ringi yundu wa aciari ngina matiro kari ringi utura mafuta ma supplementary liters na ringi ciana ringi na ringi yundu wa ikahago kasuru na ringi keperi tarira macani ni mo kuna ringi ciana itira ringi ikahago kasuru na ringi wesandu api pro makahago kana woria na itumiki taringi na ringi ko muceri ni arathi handu akatiga mwana handu metio mbeca cia fence na no urie aciari maigana ona kana urie member wa BOM no gutikire project twakorwo nao ya kugati ni turaruta ngiri kana 500 cia school fee. Ihoya ria aciari aya riu ni kiriro kiao gikorwo gikigwikana niguo mathomo ma ciana ciao thukuru-ini uyu makorwo mari ma kugacirithio. Ngiribotera Gikuyu TV ritwa riakwa ni Muiruri John Mo. Na riu tuhiuke imwe kwa imwe nginagia kaunti-ini ya Garissa kuria ofitha a borithi mwena ucio maikitie ngonorori iria igukuite mihuko 360 ya sukari barabara-ini ya Diso guthie Garissa. Kuringana na county commissioner wa mwena uyu ni Nancy Mwagini ati cukari uyu uria urekuirwo gukorwo uigiriti guku bururi-ini mugaru na watho wi gukorwo umite bururi-ini wa Shumari. Undu uria maugite ati ni mekorwo maitire naguo ni gutigirira ati ni makorwo magithi na mbe gukorwo makinyita angi aria makoretwo mari thiini wa rurenda ruru rwa wendia wa cukari wa magendo. Cukari uyu ugutanyitwo gukorwo ukienderio endia tauni-ini ya Garissa kuria riu ndereba wa rori no mari na muteithiriria wake mari moko-ini ma ofitha a borithi riri urutuiria urathie na mbere nigetha gukorwo gugikurikana no mwene cukari uyu. Hii consignment imechukuliwa hatua ya kisheria mpaka iwezwe kufikishwa mahakamani katika kotini ndio wastakiwe. Nafikiria hiyo itakuwa funzo kamili kwa hawa na wengine wale ambao wangetaka kufanya kazi ya aina hiyo. Ni wakati mwingine ni vizuri kutumia ile barabara ambayo inatumika kisheria, kwa sababu hizi weda ikawa hata kulingana na vile tunaziona inaweza kuwa ni kitu ambayo haijakaguliwa vizuri kiafya.
Tugithie kuria kaunti cia gicua-ini ni ati obitha borithi mwena wa Mariaka ni kaunti-ini ya Mobatha ni marethana na ndereba wa ngari muthemba wa Toyota Fielder na uria witharire thutha wake gukorwo akirugamio ni obitha a trafiki. Kuringana na riboti ni ati ndereba uyu egukuite kilo 434 cia bangi na iria ni ya muigana wa makiria ma ciringi milioni 4 kuria akorirwo agithara na gutiganiria ngari yake undu umwe na bangi ino mathaini matha Officers gave chase, but could not locate where exactly the motor vehicle had entered because of the many rough roads around that place. This is when the officers circulated to their fellow colleagues in Pamba and their fellow colleagues within Mariaka town. Na tugishoka kaunti-ini ya Garissa ni ati indo cia mamilioni ma mbeca ni ihete thutha wa nyumba imwe mwena ucio gukorwo ikihofanirio ni mwaki uria urekwirwo uracungiriirio ni mutungi wa gasi. Kuringana na aria marigaine na nyumba ino ni ati marekuwa ciana nicio irakorirwo igitiga riko ria gasi rigiakana na uguo gucungiria mutino uyu wa mwaki. Hende ya mutino uyu aciari eri a ciana ici matirari kuo. Watu wa zimamoto wamekuja kwa haraka. Wamejaribu lakini accessibility ndio ilikuwa shida kidogo. Kila manyumba ingekuwa na space kama ingekuwa ingesaidika, lakini nyumba inashikana. Muda mrefu tulikuwa nangangana vile ya kuzima kwa ajili ya hatubati mahali ya kubitia. Na nikumana na ripoti ya kuria kaunti ya Garissa egie mutino ucio wa mwaki ona uria mutirikana munyaka munene ni ati gutiri mundu urakorirwo kigurara kumana naguo. Toko tukigira thiini wa metha ya wonjoria hwaini wa muthi tugitelefoni wa Mbui wa Kibe atumenyithie uria thuguri ya tinda ikiinia muthenya wa umuthi. Ongeda guthi na mbere na kwaraniria hamwe na ithui namba itu ya ndumiriri nguhi ni 0721 890311 thiini wa ngenda cia kiriu Facebook ni Gikuyu television thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu thi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui.